Nowadays rĩ, andũ nĩ magĩire kĩndũ gĩtagwo brand sensitization. Oh yes. Ona kana kanini tũtũ tũrarera rĩ, nĩ ũkũigua kena kĩndũ gĩtagwo brand preference. Yes. Na rika rĩrĩ rĩa Stacy rĩ, nĩ ũkũigua arora kanda ĩkĩhĩtũka ũguo akauga, eh, zile ni Jordan 4 ama ni Jordan zimefika ngapi saa hizi? Zimefika 5 ama ni 6? Eh, zile ni Jordan gani? Eh, ile ni Nike, Origi. The brand sensitization. Na tondũ brand nacio nĩ cie package iria kaũndũ keho. Ona nĩ mekũrora ũguo mauge, "Hey, eh, ule si Android manzi. Hey, ule si Android. Ah, huyu ako na ile simu aingiangi GB. Nĩwe kũ WhatsApp ya mĩkora ĩtagwo GB. Andĩkona andũ maikĩtie tũmĩaka rika rĩrĩ ya Stacy Nĩ wa GB. Ya kũiya status atĩ ona ũngĩbuta kĩndũ no ekuona. Nĩyo ona ũngĩbuta kĩndũ no agũkone. Na mamĩkaga sure nĩ ma long press maripuraĩ nĩgetha makuonie nĩ monire Wega. Ona watharia. Yes, no na weheria last scene nĩ mona criminal. Rĩu tene rĩ, brands rĩ were for the selected few. Actually andũ aingĩ ithuĩ tũgĩkũra rĩ, ona tũtingĩhota, ndũĩ rĩu twĩ mwana ũmũthĩ no aige history auge atĩrĩrĩ, tũrĩa nini twahũthagĩra kĩna, this product. Yes. Woka nĩ mwena ũyũ nĩ this product. Ithuĩ twahũthagĩra kĩrĩa gĩa Kĩrĩa kĩho kana kĩrĩa gĩoka. Actually the premier brands back then ciarĩ cia ma dynasty, the royal families back then, nĩo mahũthagĩra the premier brand. Tukũrĩ rĩu family, inyuĩ mũkĩhũthĩra iratũ cianyu, the few that had shoes, mũkĩhũthĩra rangi wĩho wĩtagwo runde rĩ, omena kiwi. Na ti ĩrĩa nini. Ĩrĩa nene. Ĩrĩa nene. Na ũmenye ĩyo, brand ĩyo ndagweta rĩu rĩ, he ũndũ we ũkora wakoraga ndĩo maga, no ici ingĩ wambaga kũringũra. Ici twagũraga twathiĩ thoko gacaraga-inĩ Friday rĩ, na kĩhoya Sunday rĩ. Yes. Mũciĩ wathiĩ ũgakora marahũthĩra Colgate. Na inyuĩ he ĩho mũgũraga. Wagũraga igĩrĩ ũkongererwo ithatũ. Na yathiĩ ĩcenjetie taste kũringana na ũrĩa ĩraikara. Ĩ njerũ yacamaga acto. Yanyuanga rĩera. Ĩgacama mara moja. Mũkĩrĩkania nayo nĩ malaria queen. Kana coka. No, there are people who used to live in brands. Acio ta maguta ma kũrĩa rĩ, ĩ ma gũkaranga. Most of us do not know twahũthagĩra maguta mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ah, andũ aingĩ matiũĩ atĩ kwa kwarugagwo maguta mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ndũ si magũragwo, anga magũragwo na rũnyore rũnene. Wathiĩ nduka, ndatũma maguta ma thate. He kahiũ makoragwo nako karaihu. Ũgatemerwo. Hi hi. Ũgakũmbĩrwo. Akaigĩrĩra hau. Coka akĩenyũra kanini. Agacunithia kania. Kahiũ karĩa. You do not know what brand that is. Ndũngĩmenya. You have no idea. Nĩ hinya mũno ũngĩonie family atĩ hena renji family ithatũ cithiaga ikauga ndatũma maguta ma cowboy. Kũ? No, those were few. Cowboy. Oh, okay, who even used to stock that? Cowboy. Iwe nĩ wenyũrĩrwo. Nĩ ũtemerwo maguta. Wacehagĩrwo ta mũgate. Wa mboburu. Na maguta mwaka nĩ makoragwo na some bit of petroleum product tondũ mwakanĩre makanaga. Ũbetũrũ warĩ igũrũ. Akarĩmo twagũthaga ma transform. Waigua bu ndũkunĩke. Ũgĩkaranga gĩtũngũrũ kĩa mahuti rĩ, nĩ kĩanyitaga mwaki. Nĩ kĩamundaga ũru. Na nĩ ũngĩamundie sekondi 10 maguta mau nĩ mahũa. Nĩ mahũa mothe. Ndũkunĩke. Mũkunĩke. Na maguta namo nĩ mathikeragwo. Yes. Gũtiarĩ luxury ĩyo ya gwĩkĩra irio maguta maingĩ. Yes. Nĩ mathimagwo. Yes. Ĩĩ. No kwĩ arĩa wonaga rĩu mathi magũra gakimbo keho kaohagwo na karatathi gagoka ke branded. Yes. Ĩĩ. Ĩ gathikuoya kao gatarĩ ga kwenyũrwo harĩ Ĩĩ. main. Ĩĩ, kau gokĩte ge gabake. Gatwendagĩrio explosives. Ĩĩ. Ona thabuni rĩ. Yakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ aingĩ itũ na tuonaria ũhoro ũcio. Twakora thabuni, mathabuni meho matarĩ brand. Ĩĩ. Matiarĩ rĩtwa. Ona you cannot remember kana nĩ wonete thabuni ũcio wĩna rĩtwa o rĩothe. No they had no. We ona thabuni weho ona warengagwo na guoko. Kaunanĩrwo ii. Ĩĩ. Na ambaga kũũruta ngima nĩguo gethambe naguo tondũ noguo wa indo. Ambaga kũweheria thũkũma. Gũkũra thũkũma na makima. Athiaga gwĩthamba ũguo ũkaigua rũkabici iniũrũ. Nĩ bamĩrĩ cio wakoraga o mena imperial. Na rĩngĩ ũgĩthiĩ babu nĩ ũgũithirie thabuni ningĩ wawakua tĩri. Kwanja ũngĩakuire tĩri nĩ wagiaga mũndũ. Nĩ wagũtangaga ũgwĩte tĩri-inĩ. Tondũ ũgũthera onawe. No ũmenye ningĩ kũruta tĩri mũno noguo thabuni ũrathira. Yes. Kwanja ũnũre thabuni ũkĩonagwo. Nĩ ũkũrihwo ũnũre thabuni. Na nĩgetha wĩtĩkie anga tene brands gũtiarĩ mũno rĩ. Ĩĩ. Twakĩonaga andũ amwe me igũrũ mũno arĩa methambaga na ushindi. No nĩ gwacokire gũgĩũka kamũiganania karĩ ho. Ĩĩ. Gateithĩrĩria andũ aingĩ mũno kũnunga wega. Ĩĩ. Rũgongo. Ĩĩ. Ici mathamuni maya manungi wega matiarĩ raithi. Matiarĩ raithi. Ya Rexona. Ona ti nduka ciothe cia stokaga. Na Lux na Palmolive. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Life boy ona. Yes. Na gaconini. Yes. Nĩ gwacokire ũyũ gakamũiganania keho. Ĩĩ. Gacũnagwo nginya nĩ mbũri getagwo flamingo. Ĩĩ, at least kau nĩ gokire kũguna mĩhacora. Ĩgĩe na kamũtararĩko at least. Na nĩ gakoragwo ge kohe. Nĩ gakoragwo wrapped. Ĩĩ, wrapped. Actually, that was the first time amwe itũ twahũthagĩra thabuni package. Ĩĩ. Na thabuni ũcio naguo warĩ multi purpose. Ĩĩ. Warĩkia gwĩthamba noguo wehakaga ta maguta. Ona agĩathire urĩrwo. Ũhuhage bubbles. Ũkaiyũ ũkaigua bamwe yauma iniũrũ. Ĩĩ. No, tene brands. Tũka gũtuĩka selective na brands. Ĩĩ. Twanjia gwĩthũkũmĩra. Na kwagĩa rĩrĩ. Yes. Bũrũri ũyũ naguo ningĩ he handũ ũrakinyire. Ũrahingũka. Ũrahingũka. Yes. Na tũgĩtĩkĩria a lot of import. Import cia kuma nja. Exactly. Ĩĩ. Tene kwanja nĩ gĩcagi tene ithuĩ tũgĩkũra rĩ. Ĩĩ. Mũtu warĩ wa gũthĩithio. There were few households who would actually have a pack of jogoo. Ĩĩ. Jogoo ĩgatumũrwo Bagiti. ng'ima. Ĩĩ. Ngima ya white. Hũthũ. Acio ona rĩrĩa mũthee wanyu agwagĩra kaboom, akauga amũhũmũkie grade 9 rĩ. Ĩtagwo wa jogoo nĩ grade 1 sifted. Inyuĩ mũgũthake grade 9 Gakiciagi. Whole grain. Na kamacini keho gathĩaga mbembe karĩ manual. Yes. Gwitũ getagwo rĩgarĩgo. Yes. Gatiahinyagia mũtu wega. Ajo rĩ ngima ĩyo ĩngĩ ararire ta rĩu kwĩna heho rĩ, yakorwo ĩhana pira. Rĩu nĩ ugaga mũhũmũkie grade 9. Brand iria mwarehagĩrwo rĩ, mwĩna ndũngĩmenya ciaumaga kũ, to he mũtu wathondekagwo nĩ kĩganda kĩa Nyachae wetagwo Kabansora. Kabansora. Andũ arĩa makoragwo na tũcogoo kũu na njimbi. Na ugali. Yes. So mother, you have a choice of I think they have probably even over 50 brands. No, mĩtu actually brand iria ciĩkuo nĩ ta igana. Nĩ igana. Mĩtu ya ngima. Yes. Ah. Nĩ mĩingĩ with all varieties of prices. Gũtikĩrĩ wĩna raithi kwa ihinda rĩrĩ. Ata. Ĩĩ. No rĩu we ũgũthiaga kũringana na we ũkĩendaga ũrĩkũ. Yes. Na pocket wise ũhiana atĩa. Akĩrĩ guo. Matukũ acio a tene rĩ, nĩ ngima ya gĩthĩi yarehaga challenge ya rĩrĩ. Ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũnyita thuburia. To wao ũrutaga kũnia. Na gakũnia watagia na gakombe. Gacoka gakohwo wega. Gaitwo. Na gekĩrwo tai. Rĩu wa bagiti, bagiti o ĩrĩa noyo wekĩka atĩa? Noyo wakũnjaga. Anjĩre rĩu kũrĩa tũrereirwo arĩa twarĩ very low rĩ. Ona bagiti ĩyo wabocaga kũmĩhingũra artistically. Ndũgatarũre. Yes. To nĩ mbuke nĩ mũndũ. Niwe gũkaba. Nĩ rĩcoke ĩkabe ibuku. No mena twatambũrĩte brands. Ndwakabaga na mwena ũrĩa ũtarĩ mwandĩke. Aca. Wakabaga na mwena ũrĩa branded. Pembe. Nĩgetha wandĩke rĩtwa rĩaku njogo-inĩ. Wonaga ta wĩ obici wa Kano. Ai. Nĩgetha inyanya na 45.